Gĩcunjĩ kĩa 51 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ kĩheanĩte na njĩra ndĩkĩru ũrĩa andũ arĩa marĩ njera-inĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ũrĩa ihoto ciao ciagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Mũndũ ũrĩ rũmande na mũndũ wĩkĩtio njera-inĩ othe nĩ makoragwo na ihoto ciao na citiagĩrĩire nĩ kwagararwo nĩ mũndũ o wothe. Nona thengia wa ihoto ici gũkorwo itheretio gatiba-inĩ na ciĩkĩrĩirwo kĩwatho, ciĩko cia andũ gũkorwo magĩkuĩra njera-inĩ nĩ cikoragwo ikĩyumĩria na njĩra nene, nyingĩ ciacio igĩkuruhanio na wagarari wa ihoto cia andũ aya. Andũ arĩa aingĩ mekoraga me njera kĩmahĩtia kũringana na woni wao nĩ atĩ matikoragwo mena representation njega. Koguo magekora marathiĩ makohwo tondũ matiahotire gũtest evidence ĩrĩa yarehirwo igoti-inĩ. Mũhiano mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Rwaraka nĩ anyitĩkanĩire na mahĩtia ma kũraga mũndũrũme ũmwe ũrĩa waikĩtio korokoro-inĩ ceceni-inĩ ĩyo, ona thengia atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩgitĩra andũ taya na kũgitĩra ihoto ciao itikagararwo. Kũringana na wakiri Victor Kariuki, mũndũ wohetwo njera-inĩ nĩ akoragwo na kĩhoto gĩa kwĩyaria rĩrĩa ona ta ihoto ciake ciragararwo. Mũndũ ũcio gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ atakoragwo nakĩo, akoragwo na ciothe. Kĩndũ rĩngĩ atakoragwo nakĩo nĩ freedom of movement kana liberty, tondũ mũndũ ũcio akĩrĩ njera, koguo ndarĩ na freedom ya gũthiĩ kũrĩa guothe angĩenda. No rights ciothe cia kĩũmũndũ akoragwo nacio, gũtirĩ handũ cinyihagio. Wakiri ningĩ nĩ aratũtarĩria wagarari wa ihoto cia andũ arĩa matuĩrĩirwo kĩoho wambagĩrĩria rĩrĩa cira wa mũndũ ũrathiĩ na mbere. Mũndũ agĩkorwo nĩ araigua ohetwo nĩ ũndũ hatarĩ, maũndũ mau matestagwo hĩndĩ ĩno cira ũrathiĩ na mbere. Koguo andũ aingĩ mũno nĩ makonaga thĩna ga gũkorwo atwarwo igoti-inĩ ndarĩ na mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra. Hĩndĩ ĩno cira ũrathiĩ na mbere, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo abataire gũkorwo etayaricĩte biũ, orie andũ arĩa mamũthitangĩte ciũria nginyanĩru nĩgetha igoti rĩtikakĩone na mahĩtia. No angĩkorwo mũndũ nĩ ohetwo kĩmahĩtia, nĩkĩo gũkoragwo na the right of appeal, agathiĩ igoti rĩu rĩngĩ akauga kũrĩa ndathitangĩtwo kwarĩ na mahĩtia maigana ũna na nĩkĩo twenda igoti rĩrore ciugo ũcio rĩngĩ. Haha niho maũndũ magarũrũkagĩra na mũndũ agekora akĩoherwo mahĩtia marĩa matarĩ mo arĩ ikinya rĩa mbere rĩa kĩhoto kĩa mũndũ kwagararwo. Hatirĩ handũ haugĩte atĩ no makorwo na wakiri, no he bata mũndũ agĩthiĩ gwĩka cira wake akorwo very prepared na akorwo akĩmenya ũrĩa mawatho maugaga. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩa bata mũno. To mũhaka ũkorwo na wakiri nĩguo appeal, tondũ ona kũrĩa njera mũndũ angĩkorwo nĩ arenda kũ appeal harĩ ũrĩa the prison department maratathi mau ma gũcokia appeal matwaragwo magoti-inĩ. Hihi ihoto cia ohwo nĩ ta irĩkũ? Abataire gũtritwo ta mũndũ, that is the right to human dignity. Ndabataire gũkorwo agĩthĩnio kũrĩa, kũhũrwo kana torture, maũndũ ta mau, kana rĩngĩ kũimwo irio kana kũherithio. Mũndũ ũcio abataire gũkorwo na rights cia kĩũmũndũ ta kila mũndũ ũrĩa wothe. Andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo, na angĩ ihoto cia igakorwo ikĩagararwo nĩ kwaga kũmenya atĩ watho nĩ ũmagitĩrĩte.